Mbara ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua na President William Ruto no ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kũrĩa rĩu Rigathi orotete President akiuga nĩwe ũrabanga njama cia imaramari gũtharĩkĩra mũingĩ kũhetũkĩra minista wa ũgitĩri. Hii shida wewe mwenyewe umejiletea. Wewe umesaliti watu ya mlima, wamekasirika. Umerudi umewadanganya, wamekasirika. Juu ya hayo umewafuata na goons kanisani. Akĩaria thutha wa gũcemania na ahũranĩri a iturwa ngũrani kuma Othaya na Kirinyaga gwake mũciĩ wa Munyoro, Rigathi augĩte ĩno nĩ njama ya gũthũkangia biacara cia mũingĩ ũrĩa ũramũkararia na makĩria Kĩrĩma, akiuga no matũmĩtwo kũmũtharĩkĩra kanitha-inĩ wa ACK Witima Othaya. Wapeleka Ol Kalou wakaue watu. Tunapoongea wamevamia watu kwa hoteli. Kijana moja wamemuumiza, ako ICU, tunaomba Mwenyezi Mungu apone. Hawa askari wamekaa kwa hoteli wanangojea instruction. Unataka waue nani Ol Kalou wewe William Ruto? Unataka waue Methu? Unataka waue mimi nikienda huko, ama unataka waue Wakikuyu pale Ol Kalou? Rigathi akiuga Ruto arageria kuha mũingĩ wa Kĩrĩma na heto ona gũtuĩka ndĩrĩthikĩrĩrio gũkũ, akiuga ona president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ Daniel Moi nĩageretie mwaka-inĩ wa 1992 na akĩremwo na kuona onake ndagũtũnga kĩndũ. Kuna mtu hapa atakuunga mkono hata ukitoa pesa, na mimi ningetaka ukuwe na nafasi ukifikiria, uangalie Moi 1992 97 alikuwa anazunguka hapa na pesa, kura ikihesabiwa hakuna. Uangalie hapa Mathira, uangalie Othaya, uangalie kila pahali, uone vile ilikuwa. Kwa hivyo wewe ukijigamba tulijileta hii mlima, si sasa ujilete tuone. Rigathi oho nĩokĩrĩire ambunge arĩa maranyita thirikari ĩno mbaru, akiuga nĩ akunyanĩri a rũrĩrĩ na matigathurwo kana kũheo kanya nĩ mũingĩ ithurano-inĩ nene ciũkĩte. Niko na mazungumzo na watu ya hapa nyumbani, tupangane mbele, tusikizane vile tutafukuza hii kasongo aende nyumbani. Tuko na mazungumzo, tukubaliane vile tutapata one single presidential candidate ya kufukuza William Ruto. Tuko hapa tupangane, chama yetu ni gani? Tuko hapa tupangane, wasaliti wa jamii yetu, wale wanauza jamii yetu kwa William Ruto, tutawafagia namna gani waende nyumbani? Ndeto ĩno ĩgĩthiaga na mbere, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen okĩrire Rigathi akiuga nĩwe nyabara wa ngahĩha na mbara, kuona hĩndĩ ciothe agĩa na gĩikaro nĩwe wĩtaga arĩa mataramũnyita mbaru akunyanĩri a rũrĩrĩ. Mĩario ya Gachagua yũkĩte ihinda inini thutha wa president kuga ndarabatara kũnyitwo guoko nĩ mũndũ kũhoya kura cia kĩrĩma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.